Maukagira tene mathiete migundari kuria kurimagwo mira muthemba wa muguka niguo gukua mira iyo na kumitwara thoko citiganite thiini wa kaunti ya Embu mbere ya kwambirira gukua andu kumatwara mawirari. Kwa kavinda karasa, ngari cia gukua mira cikoretwo ciemathire ngumo kumana na ithenya rinene riria citwarithagua. No miena ya mbere atwarithia a nduthi nio makoragwo memathire ngumo kuona nio makoragwo mehokeretwo muno thiini wa thuguri ya muguka thoko citiganite. Na speed ya ndumagira thiini wa barabara yo ni speed ya 120 km cia vandu vau ikoragwo ari kilomita 12 na nä mbota gukinya na ndagika imwe nini muno ukaomeka nyumite kundu gwita kwa thitha na mira twenda kwika cogu nundu wa mira ndikathukire njirari niguo ndigatigwo ni ngari ciagate ngari ni itigire mira kana ikorwo ni ya umira njirari twigacagacaga uguo. Jeshi ya nduthi watatwarithia a ngari cia gukua mira onao makoragwo magitwarithia nduthi ciao ithenya rinene niguo mira iria mararuta migundari ikinye thokori itavovete amu ngari cia gukua mira cikoragwo cimietererete niguo cimitware matauniri matiganite bururi-ri. O mundu wothe muri wa muramba ithaa thita na nuthu ba ithaa mugwanja kiwa ni gukinya muro ucio korwo mukinyeire o hari ari ona korwo ari rundua o kuri ari korwo ari ati thaa mugwanja mira yo korwo imukinyeire tondu mira ni kindu kiega muno na ni kindu tukenagira mahinda maria turendia kana mahinda maria turari ona ithuĩ. Wona thengia gukora ni magunikaga ukuire wa mira atwarithia aya marauga muturire ukoretwo uri murito kuona engi ao ni kwandikwa makoragwo mandikitwo gutwarithia nduthi ici na matikoragwo na wingi wa gwika tigagie kugiginyana niguo memathire uboco wa muthenya. O vau na vatu va kuvinyorithia nduthi tikwenda gwetu tuvinyoragia tondu wa mira ni very perishable uguo kumigua kavora niguo kuvova na yakinya thoko ri ndigurwa koguo no nginya kageria kuvika mathaa nigetha ikinye ri fresh design iria aguri makona mira ni mithaka na ni makugura. Kwina mo mandikitwe na ni marenda gukinyia ni marenda makinyie mbeca cia mwene tondu mwene ndarenda gucika kana no thukumire kandu na thukuma akuve nduthi ni akuvere arenda ugerie muno uthukume mbeca ciake no thukume cia family yaku koguo that means no nginya utengerie nduthi nigetha muthenya waku ukiagirire waku ukione mutu na mwene nduthi one mutu. Ni wira marauga ukoragwo icurite mathina matiganite amu makoragwo magitungana na mitino barabarari imwe igicungirwa ni uthukangu wa barabara ona kana matereva amwe a ngari kurega kumatha gitio. Tandu wa matatu makoragwo na matharau mengi muno utwarite nduthi monaga taka utwarite musikiri no nginya riu ni makuvingaga muno na kugwa maita maria mengi na mira gutembukanga tondu ikoragwo maratathi ndikoragwo nguniari usikiu niyo changamoto iria nene muno ya mira na bei ana nyumu yava ni murono gutorendia mira torendia magana mairi magana mathatu na mira mugunda ritugurite magana matandatu koguo gutiti ndu turatura tukithukuma namo matereva maria meto turi namo mangari matiratia atereva ma vikiviki matiramenya kaya turi brothers ciao marauka tu abata mauke uketheria ni accident ni nyingi muno gukunjirari koguo ana matereva mau ni makwenda ni tukana njira tuthondekerwo wega tucoke twikirirwe bumps niguo tunyivanyivie ma accident ma barabara inogo cia macinani. Kumana na kugacira kwa biashara ya muguka thiini wa kaunti ya Embu riu nayo thuguri ya wendia wa nduthi wanayo ni ambirite kugacira kuria onjere marakomborithia a yuthi niguo megire na nduthi ciao kiumbe. Kibikibi ni ithiete wega no tariu ni kurehete thina muingi muno ni undu kibikibi ni rahaicire na rate ya iguru muno na riu anake aingi ni urona ona mena wendi ni mararemwo no ni tucaritie andu marahota kumateithia ni undu kwina andu mokite mara finance anake kana mundu o wothe ora mundu angihota agoka na 15,000 na akahota kuheo kibikibi. Gutiruka kwa utonga wa bururi kumana na mututho kwa murimu wa COVID-19 pamwe na kwambatira kwa thogora wa maguta kuringana na jeshi ya nduthi na imwe cia itumi iria ciravutia wira wao. Vari thirikari ni ngimioria vari mwena wa maguta ni maratuvinyiriria muno tondu maguta makiumaga lita 128 guku currently na nduthi akithia safari kilomita 2 irakorwo iri nyu maguta mau marita imwe
koguo thirikari niramivoya ikurukie thogora wa betoro netige gutukanyiriria muno ukethia naku barabara icukite ona bikibiki ni ithukire bikibiki irathie ringi muthenya umwe mithenya iri ukethia ringi ni yakuamira naku uguo no biashara ni mbega no thoko nacio Nairobi riu mabina mama mbere irari mbega no riu ni icukite ni tondu riu mira riu irauma 200 na mbere turendagia 700 na ngiri koguo tongioria nake mutongoria wetu wa mboro nake natororerie macirai atuthondekere thoko no menya na riu urona andu thire nyingi ciava nyingi ava ni cia mikobo na arengi teka marathukuma kindu kivara kiri nona no riu ukethira rimwe urethira mira guti kindu yani iratutonyeria urethira no athara mwisho ri andu acio anduthi maricoka makimumamira makimutunya anduthi cienu. Vandu Rivainoro TV kuma kaunti ya Embu, Mbeta kwa Peter Mungai.